Mĩario ya atongoria ikiro itiganĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makĩaria hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera thayũ kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano kĩnini, mahoya marĩa maratongoretio nĩ atongoria matiganĩte a makanitha. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya hamwe na angĩ makĩonekana kwaria na rwario rũmwe rwa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama. Kiambaa nĩmũkũimĩra na mũtigire Karĩri Njama nĩmwo mũrehe bunge 15 tuamke mapema na tushikilie moja wetu ambaye ni Karĩri, because kutokana na uchaguzi wa Kiambaa ndio tutajua katika hiki kiti cha Kiambaa na Central Kenya tutakaa namna gani. Karĩri Njama aweze kufanya kazi pamoja na rais ili walete maendeleo katika hii area ya Kiambaa, na mkifanya hivyo, mimi kama naiba mzuri akiingia bunge hivi tu nitamshika mkono, nitamuonyesha panya rutu zote huko ndani. Na kuhoya Ngai wona mweri 15 Karĩri wa Njama thaa 2 uingire tuike MP wa gũkũ no tũgacoka ha gũcokeria Ngai ngatho. Ningĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũikĩria mũtongoria ũrĩa marenda kura, gũkũ makĩũrio kwaga kũhĩngĩcwo nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Hata kama watu wanataka mamlaka wakuwe na heshima, kwa sababu kesho watatarajiwa pia kuheshimiwa. Kazi ambayo Uhuru amefanya inaonekana. Chama yetu kuna watu wanataka kuivunja, sio hawajui ni nzuri, sio watu wanakatalia ndani, wamesema wanataka kuivunja. Wakati wanaenda huko waache kama chama yetu imevunjika, na sisi tumekataa. Mwena-inĩ wake Karĩri Njama akĩũria mũingĩ wa Kiambaa gũthingatithia thayũ, gũkũ akiuga nĩ meharĩirie kũingĩra ndebe-inĩ na marĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC. Na twetereire o mũthenya ũcio ũkinye tukauma na ũhotani. Na niĩ hakwa ndĩna confidence na IEBC atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na waragania na gũtigũkorwo na kwendekanithia bandi ona ĩmwe. 2022 muache kama chagua kiongozi wenu, lakini mimi namalizia nyinyi mpango ambayo sisi tuko nayo 2022 kutangulia sio kufika, na kila mtu anapanga, kila mtu anachora na tutachora ichoreke. Mĩario yao ĩgĩũka o rĩrĩ na atongoria a UDA mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩhũrĩra ndebe Njũgũna wa Wanjikũ, kũrĩa atongoria atumia kuma mwahũ wa Tangatanga matanyĩtwo kwamba hema gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.